Nyotomaga jiganire ngoro ine mwendwa nyotomaga jiganire nyotangimenya nyotomaga jiganire ngoro ine mwendwa wakwa njuragia muthenya ugakiare tuikaranie thayo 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 nyumba ya mumbi thayo nyumba ya mumbi so ni joki maitu wa ndeia ni ndoka ringi ndi na mbugu ya wendo muthe ni ndaigua ngitindikiririo kwaria ndeto cia wendo ni tondu ndi wendo-ini ndanakorwo ndi wendo-ini na ngutura ndi wendo-ini ngenda tumenye wendo ni kii na ni kii tugerithagirio ruo rwa wendo ukaigua gutigana na ucio muratigana nake ni uragerera ruo runene muno wendo ona aria manandika marebeta megie wendo ona Suleimani ona Daudi mageririe gucaria wendo ni kii makirigwo uguo na ni maitu wa ndeia ndingihota gutariria wendo ni kii no ni ngoretwo ndi wendo-ini ona ihinda riri ndi wendo-ini ndanakorwo ndi mawendo-ini variety uguo ni njui wendo wi cama wendo ni weheragia irima ni njui unene wa wendo na utugi wa wendo wendo ni kiriga ndingihota gutariria ati ngwire wendo uhana atia no wendo ni mitheba miingi uria nyendete na mwendwa wakwa tiguo nyendete mwana wakwa na tiguo nyendete muciari wakwa na tiguo nyendete nyumba yakwa na tiguo nyendete ngari yakwa na tiguo nyendete mbeca ciakwa wendo ni uri mihaka uria nyendete baba tigo ingienda muthuri wakwa na tigo ingienda mwanake wakwa uria ngwetete we tigo ingienda wendo ni uri mihaka wendo ni uri tha wendo ni uri kuohanira riria ati ona muthuri wakwa ndihia kana riria eka undu uria itekwendete ndingiigua ruo tondu ni ndimwendete no urakora relationship nyingi mithingi yao ti wendo ti wendo wendo ti kuhikania wendo ti guciarithania wendo ti kugwatana asha ona no uture na mundu na muthii mwakomania nake no ni umwendete wendo igana kwa igana ihiko nyingi mithingi yao ti wendo aingi ringi ni mbeca angi ni ritwa angi ni security na riria kindu kiu gikehera kihiko kiu ni githiraga ihiko nini muno ni cio mithingi yao ari wendo na mundu ucemanitie na mwendwa ni undu wa wendo ni akoragwo na kiheo kia goro muno tugerithagio wendo-ini niki niki ndendanire na mwendwa muna akindiga niki ndokire ngigia kihiko-ini ngitigwo niki ndwathire tugitigana na mundu muna niki ndaiguire ruo na niguo ndaiguite wega riria njuririe na niguo ndaiguite wega twacemania ria mbere na niguo ndaiguite wega niki ningi andihia niki agakuririkana uria twarikanire tondu ni kuri andu mokaga me seasonal lovers kuri andu mokaga ni undu wa kahinda kau kanini kuri andu mahana iburi kuri wendo ukaga uhana iburi ni undu wa season fulani kuri mundu ukaga gukuringia hau ndeto iria uragerera hingo iyo agakuringia okorwo ni uragerera riowa-ini agoka gukuhe ice cream okorwo ni mbura kuri agoka gukuhe iburi okorwo ni guthii urathii maguru agoka gakuhe ride uguo ni kuri tuma wendo tugi tukaga twihithiite na wendo no ti wendo turia twitagwo soulmates ugakora ucio urari soulmate wa ihinda fulani no kagaga utiga ringi aria manacigia ati ni mwendwa wa wendo agatiga agutihia ngoro ni kuri aingi aitu matihirio ngoro wendo-ini wa mbere gwaka mundu ucio ni ahingire ngoro yake ati ndakareka mwendwa ungi aingire ngoro-ini iyo ndawa ya mwendwa ni mwendwa ungi ndawa ya muthuri ni muthuri ndawa ya mutumia ni mutumia we watigwo muthi tiga guikara hema-ini ya gucakaya we thambe cenjia dress code cenjia hairstyle umagara gwa kiharo arume marario ni nyoni ona atumia taguo turario ni nyoni inyu muracaria wendo tiga gucakaya muno cakaya mahinda manini ona ni wega utigwo ruci-ini hwaini ukorwo wina mundu tondu arari wa kahinda arari wa utuku muru na muthongo igire ati tukionana na uria wi wakwa ngukorwo mumunyite ciura nyingi muno ithuothe ni tumumunyite ciura nigetha tukinye haria tukinyite ona nie maitho wa ndia ni mumunyite ciura itangitarika ona mwendo wakwa no amumunyite ciura nyingi muno no mutho tirathindanirira ona tukimaria twaragia tugithekaga ona tukira na relationship icio ingi ciaria twina mwendo wakwa twaragia tugithekaga no endo ingi ni uhinga ugakora ati ni murahikanirie na mundu na ndungata gucia the past nake ona muonagia ati uturite wi holy na ni maheni ni tumiraniei ngoro ni twendanei ni tuhoe tukorwo na wendo ati ona ingikora muthuri wakwa ena mutumia ungi uhoro-ini ucio wa ngwataniro ndingiigua ruo tondu ni ndimwendete tukorwo na wendo ati no hote gucariria muthuri wakwa mwiru andehere mwiru tukorwo na wendo hanogo especially ithuĩ atumia tondu ni ithuĩ tutoĩ wendo
tukoro twendete athuria yate muthuri wakwa ngenjira ni akuhikiriria mutumi ungi ndingikorwo ndina pingamizi ona no thie ngamucaririe mwiritu ndimurehe wendo wisama wendo ni mwega wendo ni dawa da wendo ni kihonia ni njui wendo tondu anakorwo ho na ndiho ni njui wendo ni kuga atia inyu murai uri uhoro wa wendo tiga kureka ngoro yaku itihangio ni wendo mutumi ya ngatha ni uro umaga utigagwo muthi hwaini ena ungi ni ucio ni waigita ngatha na kumagara ni kuhiga ni ndo magarire ngithingirwo ati mutumia wana teo maita maingi no ruyo ti culture ito no ni culture ya ndo angi ngirwo mutumia wana teo maita maingi ucio ni wengatha tondu ni anonania ena ngoro ya kuohera na ihenya na kuhona na ihenya na kugwa wendo ini ringi no ti toyo watigirwo 1970 na ginyo muthi augaga arume ni ngui kana atumia ni ngui mutumia ngatha kuringana na culture yo njui moigaga mutumia ngatha ni uri utetwo as much as many times as possible ugo nie maitho wa ndeia njui ndi ngatha we ui past yakwa na ni urenda kumiaria muno njui ndi ngatha na mwendwa wakwa oe ndi ngatha hihi we ni ugutuika ngatha uma hema-ini ya gucakaya withambe gwaca ruri wihake lipstick umagara athuri mararĩo ni nyoni ndamwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega mũgĩe na mweri mwega wa icanjama icanjama igũtũrehera wendo rĩrĩa ngaigua nĩ mwagĩa na mwendwa nĩ ngoiga ngemi ndĩ ta maitũ nĩ ngakena nĩ ngathathaia nĩ ngarũhia ndamwendithĩria ũtukũ mwega wĩna wendo na mweri mwega wa kanana wĩna wendo andũ nĩ mendane twendanei twendanei nĩ thayũ nĩ thayũ nĩ thayũ.